Shinyalu wa mjambo. Thikũ ya gatatũ icera-inĩ rĩake ithũĩro rĩa bũrũri, President William Ruto aumagarĩtio nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Oro hamwe na atongoria matiganĩte kuma ithũĩro rĩa bũrũri, atuĩkanĩtie na kũrũgamia mĩhang'o matũra-inĩ ma Sinaru na Rukungu, kaũntĩ-inĩ ya Kakamega. Musangarire. President Ruto na mũnini wake mathiĩte na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũnyitithania Akenya othe, gũtekũmakania kabira kana mĩrurumo o yothe ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti. Siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu, na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya. Serikali inaitwa broad based. Sasa tuko group moja na ma-DVD na Weta na Oparanya na Barasa na Kalwale, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee namna hiyo. Igũrũ wa atongoria kuma mwena ũyũ nĩmokĩrĩire ateti amwe bũrũri-inĩ na arĩa maugĩte makoretwo makĩarĩra ndama cia ũkabira. Hatutaki tupotoshwe na watu ambao wametolewa kwa kisheria, kwa kikatiba, alafu wanazururu hapa wanadanganya ati hao ndio wataunda serikali. Kama tunataka kwenda mbele na kusukuma gurudumu ya umoja wa nchi na maendeleo, lazima tushirikiane, tumuunge mkono rais wetu. Sisi tunazidi kuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa juhudi zake za kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango mũgima wa gũtambia thitima kũrĩ aikari a kaũntĩ ya Kakamega, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi bilioni 3. Ũmũthĩ bamĩrĩ 93 ikĩingata nduma na ũtheri wa thitima. Tutaunganisha watu wa Shinyalu 2500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243. President Ruto muthenya wa gatatũ atanyĩtwo gũtuĩkania gĩtaro gĩkĩ ona makĩria kũrĩa onjoria mwena wa Lwanda no maithori thutha wao kũmomorerwo cienderio ciao nĩguo kũhe kanya waki wa thoko ĩrĩa President atanyĩtwo kũrugũria. Nisalimie wale nione watu wa Shinyalu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Watu wa Shinyalu